na hau niho manjirie kurumia Gachagua eri. Ndeto cia handshake eno ya former president Uhuru Kenyatta na president William Ruto no ithiete na mbere na kumburania maundu maingi makegie what happened niguo Gachagua akorwo ageikio nja. Ciuria a Kenya makorwo makiuria kumana na ndeto eno ya handshake ya Uhuru na Ruto ni kana hihi both of them kana either one of them was responsible for Gachagua gukorwo ageikio nja, na makiri makorwo makiorota former president Uhuru Kenyatta ni undu uria kionekana ari na mayo mageithi ciake na Ruto. Uyu andikana kuria so Uhuru, Raila, Ruto agreed to impeach Gachagua. Uyu nake akiuga Uhuru is behind Gachagua's impeachment. Does it mean Uhuru ni msaliti? Miario yagikorwo ikiumana na uria magatheti makorwo makimuramurwo kuria gwa Kamau wa Kang'ethe, na niho maundu makorwo makirituha makiria. Kenya magikorwo na hard time gwitikia ati Uhuru ndakiri behind gutwika ati Gachagua ni agikorwo ageikio nja, na riu ati andu a ODM ni maingira thirikari ni ya Kenya Kwanza, na riu Uhuru na Ruto ni makigeithania, na Kimani wa Ichung'wah niwe wanika ndeto icio nginyagia makiria riria agikorwo akigeria gutariria o ringi itumi ciao guikia Gachagua nja through impeachment, akiuga Gachagua akorirwo akiaria ndeto atagirire gukorwo akiaria, na Kenya hau niho magikorwo makiyuhuriria ati kwari na tumibango twa gutwika ati Gachagua nyagireire guikio nja tondu kuri na andu makiui uria maundu magukorwo magithie na mbere. Ona itatariirie icio makiria, mundu gwitwo Kamau wa Kang'ethe ni makorwo makimuramura nacio magatheti, na uria makimuramura magatheti muthenya wa umuthi niguo magitiga andu makiyihuriria ndeto eno ikigie handshake kana itumi cia handshake eno ya Uhuru na Ruto. Dubai, They met in Dubai, Mombasa and United States. yeah. Nigetha riu moke ucemania guku To lay the groundwork for Monday's public meeting. Hau niho manjirie kurumia Gachagua eri. Taigwe, in Embu, in what appeared to be a thinly veiled attack on Mr. Gachagua, Mr. Kenyatta retaliated Deputy President Kithure Kindiki's call for unity among leaders.